Mĩhang'o ĩtabanĩtio ũtukũ ũmwe thutha wa minista wa ũrĩmi na mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua James Karitũ kũgenera itũra rĩrĩ nĩguo gũthũrima hathara ĩrĩa arĩmi a mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Raitha gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu maragerera. Tũrorĩtie ndagĩtarĩ agatwĩra ng'ombe ĩtarĩ ndwaru mabatiĩ gũtũrĩhia ciringi 200 merĩ, no nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho nĩ tondũ rĩu matũthondekeire free mũndũ rĩu kũringa onokorwo wĩna ng'ombe 10 gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhia ona kĩ. Arĩmi aingĩ matinakorwo makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya gũtwara ng'ombe ciao ikaheo njanjo ona gũtuĩka ng'ombe ikinyĩte 200 iria rĩu ihetwo njanjo. Nĩtũgũciumĩrĩtie ona gũtuĩka ti andũ aingĩ me mahotire gũcirehe, marehire o ka area gaka. Na kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrageririe mũno tondũ twaugire Juma na rĩu ũmũthĩ Jumatatũ nĩ mokire na matũthecera ng'ombe. Ndĩ mũkenu mũno, niĩ ciakwa itirarĩ ndwaru no nĩ theceirwo na nĩ njĩtĩkĩtie itikũrwara. Mĩrimũ ya mathundo na wa itumia nĩ yagagĩtie arĩmi itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, angĩ makiuga marakoretwo macenjia kuma ũrĩmi-inĩ wa waru na kwanjia kũhocia mĩtũrĩre yao harĩ ũrĩmi wa mahiũ. Tũtanambia ũrĩmi wa ng'ombe tũrarĩmaga waru, no rĩu nĩ tũrambirie andũ arĩmi aingĩ rĩu marariraĩ na ng'ombe, na ingĩũria thirikari ĩikarage, thirikari ya kaunti ĩikarage ĩgĩtũceragĩra nĩguo ĩkamenya mathĩna ta mau ma mĩrimũ ta ĩyo. Ng'ombe ciakwa nĩ igĩrĩ na nĩcio ciheaga iria, koguo nĩ ndĩrakena tondũ wa njanjo ĩyo twareherwo, tondũ nĩ ngũhota gũthomithia ciana ciakwa na ndigũkorwo ndĩna ũndũ ũngĩngiria mathomo. Hathara ĩrĩa tũronete kumanagia na mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na ng'ombe kũnyihia iria mũno. Ng'ombe cirarengaga iria o rĩmwe na igatiga kũruta iria biũ, na iria cina ihu nĩ mwaigua nĩ irahunaga tũcaũ tũgathira, tũcaũ tũgakua, ng'ombe igacoka ikaga hinya na ikaremwo nĩ kũrĩa, na cigacoka cigatũmĩra mbia nyingĩ gũthondekithia mũrimũ ũcio. Mĩhang'o ĩno ĩgathiĩ na mbere mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo kwandandũra mĩeke ya kũheana njanjo ya mĩrimũ ĩngĩ, arĩmi aya magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua makĩenda ĩtabanagie mĩhang'o ta ĩno mahinda kwa mahinda. No nĩ ndĩrakĩhoya kaunti itũ ona ĩgĩũkage gũtũrorera, ndĩgĩtũtheceire na twetĩkĩtie itikũrwara, no no mokage gũtũrorera tondũ tũtiramenya thutha ũyũ ũndũ ũrĩa ũgũka, no twĩtĩkĩtie gũtirĩ mũrimũ nĩ ũthirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Raitha Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.